tumesimama kidete. JKA imesija. Na tumesija. Leure. Rafaeli Wajokiri. In recent days, he has found bliss. Kiegunye kiaria meduguna gaturume. Arete kirire Jehova. Yes. Ni araugire ni akunyararo tugaido cia guthira. Aturire uria mwene muoyo. Ngani agakena muno akiriuga gicemania na theru tuciaine twa thahabi wa kiki wa Goikoni kuria marainaga haleluya Bori ucio wa iria nake na uki. What I'm saying is Wajokeri is a village inebriate. Yes. Which means he enjoys his alcoholic drinks. Yes. Neakundaga pombe. He's not a very high flying alcoholic. He's in the lower card. He's classed of drinking. Dakinyetie alarming levels. No, not in terms of drinking. They were spending. Maso yake spending power yake kejohi. The limiting. Yake do cluster 6. But in recent times, he has found Christ. Yes. And it's a good thing. Kwe muthenya wa murekiori. Ne kwara hiro githomo gwake. Yes. Ne kanitha uria maita maria maingi athurita acio ri kihonoko you have to relate it directly to the wife. Mutumia ni akireta kanitha wao kuruguriku mucie na kuu ne kunyita Wanjoki ngingo to ndaregithie niwe mwene ki niwe mwene mucie na andu matiriuka gwake atari kuo. Yes. And he has to be sober. Yes. Rayo kome ukaginya na muthikapu wao. Ginya muthikapu ni aguka. No facia. Hey. Nema presbyter othe. Yes. Wajukenu baigwa ginya muthikapu ni aguka. Yes. Ru muthenya ucio ndugenyua. Yes. Ndugenyua muthikapu agiuka. Ni pisa njuru muno tondu wina thiko 364 cia kunyua. Uyu umwe negera mwathani. Ayo kwa. Yebo sagwi hallelujah sagwi hallelujah igia oi. Na iwe isangu. Amen. Now who has the final say? Uno raki yoro. Jehovah tani my life aloud. Ake inua. Yako gocha tondu kigoco nakio kuinane kuhoya keri. Yes. Kurai kinya riu handu ha kihunjio. Na kihunjio yake nita kirali customized. Nita mutumia ara requestete kihunjio. Duene nuika athina muthikafu ndego kuria no ni expect muhutirie maundu maria ungenda address mafata mari ungenda mahoerwo. Yes. Guyuko gwaku. Leo in a very clever way Wanjoki Mrs. Nyara kihutirie muthikafu he mundu ukura batara gukurwo kihunjio Pro Max he na ndungata yake domestic ikiguthwo toshiri no hagire eu bicho bunake nake mathoma meke me bahasha. Yes. Areke kihunjio arayetana kindu gitao altar call. Yes. Na arakiuga ngwĩcio na ndingĩamba kũgweta kana he mũndũ ũngĩhonoka tondũ arĩa othe megũkũndĩna ũira wao. Aya nĩ andũ tũkoretwo twĩ mission nao tũthiũrũrũkĩte across the country tũrarĩ nao kũndũ gwĩtagwo Kilifi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amwe heo oci turari na kuria gwetagwo Nyondia turahea tambũrũkia injili ya Kristo ni andũ ndĩna ũira wa atĩ nĩ ahonoku ngĩkiuga ũguo nĩ njũĩ ndĩra address ithe wa Mwania
muthuriti wa njuki we no we tungihobanirie ihinda riri ngithie gicua No, Ajoki was torn between embarrassing the home entirely and declining the offer for heaven. Or postponing the same. Yes. Declining the offer of a piece of Mount Zion. Kianyogi ya Sayuni. Niwe tuwetereirie. Eso ya Jesu riwasho. Ajoki ni ukwenda tukwenda kaigire wicirie kana ni ugutua itua. Kijicirie. They have ways of making things look. Kune kuhitiririo. Yes. No, it was very planned and deliberate. Ashika ne gwada mukuhiriri haha. Athuri a kanitha. Ne ndirona utheri. Kuhiriria ihaha. Na mwambe moe moko in advance. Sorry, I got hosh. Praise the name of the Lord. Oya imoko mutikabe koma igathi. Ugateno yageshorania. Kana kwenda moyo kana mwaki. Athuri kana kwenda njohi kana kigunye kiori ori muoyo. Hallelujah. So the situation there is literally no way. Wajokeri noga agira umire ore riu ne muhitiriria. Yes. Athuri igai moko iguru oroguo ona muthari bara eha he andu manyithiire moko mwena uyu no uyu etore agaire heogosh Wajokeri ona thi no, this coercion is too much. Hello goria Nadi koria rege. Muthuriti wa Njoki. Ni ogwetekera Kristo atonye thiini waku. Nigietikire. Araki nginya ngemi. Araki obwo moko. Rwimbo ruraringithio. Rwimbo ndara maira hurona cigambai. Andu mari gukaiga kenge gaciarwo. Na karingaringa. Na kurahunjio ihenya muno. No mutumia has to move with speed. Yes, yes. And then hiyo kihonoko giki gitana. Before Ajoki returns to his old ways. Yes, yes. On the 25th of Christmas, he had visited like 20 homes. Akimeraga, his husband has seen light at the end of the uhoro no ginyonyagio everywhere. Yes. Ere andu bega ithue iguru tugathi turi aya. Tukainia thombe twina muthuri wake. Akwa. Yes. Leo Ajoki is now a born again Christian, but he is giving very many conditions. Yake ondoko. Nageni na mutumia kamwira ati ndukanyagenie nie. Bawire mbere ya bichwe bunda honoka. Nyokunyiga inegene mutwere muci uyu. Na ngine kionoko yake nyitire muno. No we ndonge ongoka konegania goko ndike nyambe ndikihumuke. Bia ke yevi. Ndokihomuke okahia. Tukahia na nwaigwa. Ndokamete nginya thabari kurathia gwa kalira au. Mune to ndamenya andu bara ya marathini ale bindikanywe. Kwara cie kuonoka ni kuthube. Ulejine ni uthu tiganyo hiyo uguo. Ndigite joyi katika nginya thigara. Ndaigwa yo ha ruo totia. Ne kwaga ngiri. Ucoke unagani ona itana cokanĩrĩria wĩira wega. Ndiye amenya gũtwarithia wĩira. Na kũbanga. Athi handũ akoria atĩrĩ. Wa Njoki nĩ ũgũtwarĩria. Gĩtego wa Njoki na ndĩkĩrĩ mũhonoku ũguo mũrakĩigua. Akĩrwo ti ũguo tũraigua. Nĩguo kana nĩguo. Toguo gũkĩrĩ. Akĩrwo aca tiguo kuga guo.
Ni okorunga. Hizo to kuria kana we muonoku ni ogotwe. Ogotwira. No mwakiuria. Nani ndauga He's very secular. No, he is struggling. He is struggling with his salvation, and he is actually putting his wife to task. Omenye kuonoka gwakwa na guikara kigunya-ini kiorio ri muoyo ni okwegie muno. No ri okoro kindwara ondo ucio ni ndo tukumenya na tukuhotugithi tio ngambagire guku riu ri njaranginya iciko iria ndekira cia cai cia sukari ati zonde muono kudie cokia Otui arakerenda thi ngime menye ni arahonokire ningi ni ondu aire ngwataniro nyingi muno Riko cigana na kundu ku ngwataniro ndue ne kia thuri guku mekirwo no nie muthuri Akio ni athuri okujeria mahonoke na temptation ni cihuire athi ugu akaiguetwo Vajoke oi Vajoke oi Asifio Okia kanwa joine Ario thiini waku Nawe kuweire mutharaba waku akwambirwo Nawe yaurite Ndo amweti ni aya marakunda nake Adiriri Vajoke Nore hiera karako Nwe ndege kyo ujoke utegithitha guku gucigira kiu kiondo kyo nyithanie cieri yakuna giakwa Vajoke ndio kiondo kono tuujeria No, he was their storyteller. They are missing his vibe. The other side has lost a prominent figure. Oh, kona Jesu ugiriaro kanundu wadu saidwi. Umera ndo kigandira nyumba. Kakuono kari ihera. Aigo kaiga. Abedu. Oi. Uya nuando surathoma. Vajo que no duerme la urathoma. Era no queria jadelu. Ara ngolo twana nyongo ngulumanie. Oyo wangato simuli. Oyo wanga oyo uri Yesu mwana wa ngoma ucio kwa hoi athomi Kira inine ya Sayuni Leo itura no ndagika muhete grace period ya kuona how well he maintains salvation ala uteka sirika nao ri no marakiririkanio kuhoera andu aria maratharirwo Mahinda-inĩ mau ma gũciarwo kwao Wagaturume wa mũkũri Mũtumia wake waigua ta marakũgia thie kĩanda matingĩkinyia mĩceneku Vajoke Nuretana nĩ Sapuloni ukwenda atia Sapuloni Musa na Haroni nĩ ũramakũrana Tathie mongetho tiga ciũria nyingĩ Uraigua racoka rĩ Ĩrakũnjwo rĩ Kando nayo raini Mũndũ aya raini kĩonoko gĩakinya Raini yo ndikinyĩrĩire gũthoma Ĩthakenda na mote mo